Nwega muno mwiroreri wa Inooro TV o haria hothe uri nigakinya kahinda ga tabarira ina kana ihinda ria ndereti ya keri ya ithaa riri ria kana thini wa tabarira ya Inooro rucini nigukurite thini wa studio tugukorwo tugithi kuria mwena wa Naikuru tucemanie na mweshimiwa Mary Wambugua. Mweshimiwa Mary Wambugua ni muini no igwite nginya nyimbo nyingi ainite cia kugoca mwathani na makindire mboro rwake rwikaine muno rwitagwo mutumia Ngatha. Mboro rwa mutumia Ngatha ni tuko tukeriria mutumia ucio Ngatha no tukirora uhoro wa micii itu yabende munyiti ogeni na ndiracokire kumenya kuria Naikuru ni guthia thiete no kuria kiuma giake tamaka ni ikinu uhoro waku kwega muno uri okuo ndio kwe matuko maingi Honorable Mary Njoki Wambugua wa bari ya Kagurani wa bari kule ikinu hare ikinu kwa bari ya Kagurani karibu sana huko kwa Inooro na ngakena muno nindu wa gwitikira guka no goka twariririe maundu maingi muno megi uhoro wa mucii na makire tukirora uhoro wa mutumia Ngatha. Asante sana ndakena muno ndu wa gwitikira guka ona ni ndakena muno ria ndiramenyire ni nguka wakinjira ni nguka ri niguo emwe na Kamau wa Kang'ethe niguo uhoro ucio rakengenia muno tondu ndirangeigua mukiuga ati tita guku kumagwo niguo na ni kuri hindi ndaturaga guku riu nani ndirakiuga atiriri kumagwo ni gucokagwo katakire guo wakimenya nikio ndikire guku eni riu ri wathire ku watiga wira wamba kuigoikeria andu maroria wathire ku riu kwanja ri na ningwiciritie ni ukunjuria kiuria kiu ona ngukaga ni nguriciragia uyu no ari njuria kiuria ta kiu riu ni ndekire uguo ni ukiwe cia kinya 2017 hau riu niho ndakiambire kuma na ni uyu ati mundu ona ngiuma thie handu ri ni eroragira agakirorera uria andu aria angi mararuta wira agakimenya atiriri ni ndamenyaga kana ndiamenyaga riu ni ngoretwo maundu-ini makwa na maundu-ini ma kanitha na ningenete ni undu ni ngoretwo ringi ngiuma nja ngathie mabururi mangi guthomithia atumia tondu raini yakwa ni ukiwe niyo eni niguo uguo ndigithiete kunene ndio kuo no uragicuthiriria ugakirora uria gukihana ndiragicuthiriria tita ku kumagwo naku riu ri umuthi ndira twaririe uhoro wa riri heru boy ni terwitagwo mutumia Ngatha niguo kuna maundu maingi muno megie uhoro wa mutumia wa riu na hindi ari gwake mucii he maundu ndathia ngarora mami ekaga ngarora neighbor atumia aria mami meka amarika mami mekaga na ngona he maundu mekaga matarekwo muthi na ngaringithania na ciugo cia kuiria wana kine cia mutumia Ngatha nigwenda tutaririe mutumia Ngatha kuringana nawe ri no na hana atia na tungimumenya atia ona akihituka bara reke njuge ati one ndambirie gwiciria horo wa mutumia Ngatha 1986 na niguo ndathomire thiini wa ibuku ria Ngai tondu ni wega kugweta haria horo umite hasa thiini wa ibuku ria Ngai thimo 31 kuma haria 10 kwanja heritwo atiri mutumia Ngatha ri angioneka no akerwo ati no wagoro ati agakira ruru iria ndune ndiramenyire oro riu ati ruru ndune ri yonekaga thiini wa thamaki iria nene ikoragwo iria-ini ri ungitinie imwe kana uthinje ri ni ciuma imwe ni ikoragwo na ruru iyo ndune ni kindu ta ihiga ria goro kindu kia goro muno kwanja ni hana tari papu ni kindu we githaka riu ri ndagithoma uhoro wa mutumia Ngatha ri ndarerwo ati ni wa goro na he mundu wetagwo Solomon enjoy ni kuririkana muno eragwo ati ari na atumia 700 ona ndigagwo kana amoya agacoka kongerera mangi matatu na kongera mangi no we mwene akiuga atiriri mutumia ucio Ngatha kumuona ni hinya tondu imaga kwi Jehova ndoimaga guku andu-ini ndoimaga muhiriga-ini timbia-ini tigithomo-ini tiki ni Jehova uheanaga uguo reke ngwire misa githinji thie ndagituika mundu rumeni no ni njui mundu uri ungikorwo na mutumia Ngatha ni gutugwo atugitwo ni Jehova no igwa ni wagoro na arerwo ati ndonekaga kaingi tondu ti aingi ni yo atumia ni maita meri bona githinji riu hani ukunjira tondu nandike ndagituika mutumia kwi mutumia Ngatha na Nyagacu ni eri na ni tofauti uyu uretwo Ngatha ri ati ni wagoro na niwe turagithoma haria thimo 31 hau 10 niguo uyu nake uretwo Nyagacu ri nake ungithoma Thaburi 62 haria kenda kwanja rerwo ati ni muhuthu gukira tuhu
no igwa ne utiganu nyagacu na mari utiganu na mawikire utiganu wa ngatha ni nyagacu opposite riu mutumia ucio ngatha ne tukimuthomaga thiini wa ibuku ria Ngai na agagituika ni wa goro. Riu ingienda kuga atiriri tondu ni ndiramenya andu mathikiriirie na atumia no mathikiriirie na athuri no mathikiriirie tondu menda kuigua oro ucio muno. Mutumia ucio ngatha ri ndangionekana njira ingitiga Ngai amuheanire. Ona ibuku ria Ngai riroiga atiriri mundu no aheo maundu mothe ni aciari magai mothe mundu no agairwo ni aciari no ucio ngatha oimaga kwi Jehova agakirwo atiri number 1 qualities cia mutumia ucio ngatha one number 1 ni mutugi. No igwa ni mutugi ni mundu muheani ni muheani ndungithi gwake ta mundu uciaraga ni ta mundu umagwo ni andu ni mumadu ni mutugi na ni aritha mutumia ucio ngatha. Na ningiri uhore ore ungi munene muno ni atiriri ati arokaga gukira rucini tene ugo ti muguta. Mutumia ucio ngatha ti muguta. Wa mbere ni mwihoti na ni muhoti ni maundu meri tofauti. Mwihoti ni mwihoti na ni muhoti. Ni mwihoti ni kuga atia? Ni mwihoti atiriri akiruta wira wake we mwene ti muguta ni mundu wihotete. Riu ningi ni muhoti angeheo wira aruteri tatongorie yani na njira nguhi nderemetwo na gwakinya ni gwika uria erwo ni ekuhota gwika. One ni hindi ri guoka ari aho riu ucio mutumia ucio ngathari ni mwihoti na ni muhoti na akerwo atiri aroka gukira rucini tene kuri utuku. Ona he mundu ranjoragia atiriri Mr. Githinji ndagitari wi guku Nairobi ino ogwitwo Dr. Njoroge aranjuria atiriri icanjira atiriri Mrs. Bugwa tondu kwiragwo ati mutumia u ngatha aroka gukira rucini tene kuri utuku ri ni ta thaa cigana tondu riu ni njukagira rucini ngatinda ngicunga wabici ndiramwira ati ona ni ndiui heritwo kuri utuku uguo ni kuga gutanakea agokira akahariria undu wa mbere ni guthie riko kuhariria andu a nyumba yake akarugira andu a nyumba yake. Ona ngoro ena andu a wira ri mundu ni athia kurora kureko atia eku riko ini akirikia kurugari na andu a nyumba yake ni maria na ni amabanga wega ri bas agaithima wira macio mangi no mutumia ngatha ndokagira kamba guthi mugunda kana kuhura nguo kana kwamba kuhata iyo icira ni kurwara ati umutware thibitari ni nda ndani wirugamagia mundu uguo ukona ta wiwo uria wi straight uguo na urugamite uguo mwina kama waka ngethe murugamanite uguo mukoneka uguo ni tondu ni muraria na mutumia ucio ngatha to ni aroraga muthuri wake akarora araria ki na irio ici karorwo ni irio balance ati ni ira muteithia ni akuraine ningiona ni ari gikone na ni akwariria andu tondu mutumia uria nyagacu angenda kuhehia muthuri wake ekumuheherio kuria mucio kuria nyumba kaheio ejo gakuma kuria arume aria angi ona ndari wakuga maundu mothe matigithirire. Riu he mutumia uranyandikira hakanjira atiriri ithuĩ atumia ti overwhelmed ni turituhirwo ni maundu ndina wira ndina maundu ndendo njikire ndina kambuni ndiraran na ndina ciana na ndina muthuri ndina ndu ngindira kendo njike ati no ngota gwikira ndi ngatha kweli na maundu maria makiri kuo kuhota muno tondu mutumia ucio ngatha ni muvangi ni organizer ni oi kuvanga. Ona ngo ni arathie wira ni atigire avanga maundu magwake andu a wira ndagitigire amavanga amera wike 1 2 3 riu we ukari ona tota obstacle gukirora hane tari mundu riri ura supervise uria gwikirwo ni undu ucio no muhaka mutumia ucio ngatha akorwo ni manager, very good manager. Toto gwe rari MP wa Naikuru urari woman rep wa Naikuru no togorage gikundi kia Girodi uri na ciana cia kurarora uri na maundu no rathomithia seminar na no ndathomithia kundu guothe ni ndathithia andu haragwa hapana no muhaka vange na gutire kindu ona kimwe gitegwitwara wi guku na wi guku riu ni mundu utarahota kuvanga bas mwikire question mark ne ruti ngatha ni nyagacu riu ni mathaa maitu niguthira marathira muthuri we ngugaga atiriri ni amugathaga amwiraga ati atumia ngatha ni aingi no we ni ukirite othe ndore waigua kigo kega ta kiu mutumia ritwo ni muthuri wake ati we ukirite othe
ndarora bururi mugima agacoka akerwo muthuri ucio ri ni ehokete mutumia uyu akamwihoka ta wicirie ukihokwo uo ni kuona wihokeirwo maundu mothe ona atumia amwe nio maiga tubuku twa bengi anga ndu wamenya tondu ni andu ehokeku ekuria muci ni mundu mwihokeku muthuri akamwihoka nginya amwirage ati atumia ngatha ndakwira utie kindu ke ungira mutumia waku uguo ukiona uria arakinya uguo ku na githungu aretwa atia virtuous woman mutumia ngatha kindu kirorerwa mwitigiri Jehova ucio ni mundu tondu etigira Jehova ni egwitigirira muthuri wake ona ni akuhe andu othe gitio tondu mbere etigirite Jehova niguo akaiga Ngai mbere maundu maya mangi mokage thutha njitikira nguri ndikiria ndirorio tondu no urakiruta no uragithio kiruta maira ma seminar no urathio githomithagia andu horo wa micina horo wa mundu gukorwo mutumia ngatha nona togacoka Naikuru gutungatira mwingi wa Naikuru riu ni uguo niguo ndirorio muno na andu Naikuru ni moyo uguo na ni njuki ni ukuhe ndagika imwe nigetha ndikimageithie mageithio kimeraga andu Naikuru na ndamugeithia muno inyuothe na ari othe na atungatiri tukoretwo twina inyui ona kuria ndirari muthenya wa ira kuria Eldoret mutungatiri ratonyagio wira na kungi ngoretwo ngithie na unity iguku Nairobi na nikio ndona ngiro horo wa unity na isiri ire okuo ndirari kuona mutungatiri wa kwitagwo Miss Kariuki na ngi me kuria Githiga naku inyuothe ri nginya mutungatiri wakwa we kuria Morori na andu a Morori ndiakimugeithia na andu kaunti ya Naikuru na inyu muraikara mukinjiraga ati ni ugucoka tukwenda ucoke ndwarikirie wira we no ndi ndiroiga atiriri ikanasha ndi ndiraheana answer inyu njetererai ndi kimuhe answer kama no gwa mutumia ngatha uria aracokia kiuria wega ona urio kiuria ri aragicokia ta ngatha akaiga atiriri tandu ndamuria atiriri Naikuru ri tandu we ni waragio horo wa siasa ri ni uratogocoka wigirire aiga atiriri tungoje no ni kiuria ndona kiuria ni kiuria nguragia kama no wamuria ntukorete muno mutumia ngatha niguo mam na nigugote wina ngethi nyingi muno kuma kuria gwitu Moro muno nyingi marauga atia kuhana atia ku andu aku gwitu Moro niega na manjirite ndimugeithie muno niguo mwina Mr. Githiji no horo wa ma ino ni ma ira ndiraria ati ni murutaga wira mwega muno utukenagia tukaigua na ithuĩ tu very proud na kwaja ona gutwira atiriri ati titaguku kuma tukaigua na kweli na ni ndakiuga atiriri ati kumagwo ni gucokagwo ndigituraga oro na ndiagicoka riu ngeithi icio ni nyingi muno njiritwo ndimuhe ni andu akuria kuria Githiga ndari kuo ndikuo Mr. Githiji nake oimite na andu agwitu we ni ukui we wa gwitu Mr. Kama ona njigua ukiuga bypass ngari gwatire mundu kathire bypass na wana kuria gwitu wira coka saga itimu gweta saga itimu kana gweta Mariation ya kugu Elbago ndikuo kwao riu na mwi karibu sana kuria gwitu mugioke na ndakiuga atiriri inyu atumia mundu angenda gutuika ngatha no ahote no ahote ni choice yaku uhote utuike mundu mwitigiri Jehova mundu ungihota gukira rucini tene akagagura nyumba yake mundu heanaga gitio mundu waragia wega mundu imitugo miega na mundu niegaruraga ndathia o utakaragita niegaruraga ati no cio ranjigua no cio ranyona no cio njeraga nake nikuku ndokaga rucini no cio tutwaranaga nake tondu muthungu igaga ati show me your friend and I will tell you who you are na niwe gogwete atiri tari kuna ciana nyingi muno irora kwa ciana ni cia kidi na po ciana ni ciora nyona mutumia ngatha ahana ta ngukwire roraga tucito tuothe na akaringite keno iramenya hari akari ni riu twana ri kwanja turaigua guku gwitagwo Zimmerman ati ciana ni iraiwo na ikora na ni ukuona bio mutumia na Nyagacu riu tingatha ni ukuona mutumia ucio gwitwo Nyagacu agituma kana gake gagire cukari dukaini na ringi ni utuku kehwairi ukarigwa ati muthenya oimako ringi ni kahe ati gathi kugira iria ni twana turi ni turorwo no kamenyaga we mutumia mwanari athire ku aceraga nau ni ciana iriku icio ciukaga gwaku ona mundu ni ekaga uguo ukoiga ni ndathie handu ugacoka ciana iteto orio ugacoka wahota gucoka ukore andu utendaga makoroko gwaku ni omeku ukimenya basi umuthi ungaiga ngigwita ucio waku ngihana uguo
ni undu cio ciana ni irorwo na itarwo na tithero ona inyue arume tondu ni ndiramuria kaingi ati kamuhana ati andu aya ni kuri andu marahikia tuiritu twa miaka 15 14 16 ati ni mutumia agagatua mutumia kairitu na ni gacukuru akarigwo karicoka kage mwana na tondu ni kana kararirira hau nake mwana araririra ha ni ukuhota kiriro ke andu eri we ona mundu to aguruke ni kuririrwo ni andu aigana eri nyumba mutireke ciana cia iritu ithome ona ndirarirwo ni ona ntumwire ndararirwo ni ararirwo ni ciana igiri ni gatari ciana igiri ora ni mwana no ni mwana riu horo ucio ri na inywa iritu atumia mugitare airitu ukamutara nigetha ukamwira uria agirwo ni gukorwa agikara na inywa na keri mugitutarire arume mugitutarire anake tondu andu anio turatigira bururi uyu ni watongoria aria turatigira bururi ithu ni kuhituka turahituka ni ngukiuga atiri Ngai witu amwike wega na ni njui no turi uka twarie maundu twatigia tondu kahinda koima kanini na ni ngwitwara ngeithi kuria gwitu ruguru na kuru na kuria kungi guothe na ngeithi nyingi muno ndiraciona na nyandikirwo haha ni andu me murimo magakinjira amwe mekuria guretwo Seattle na aria angi mekuria guretwo Arizona na Boston ndirona message haha riu ngeithi icio ciothe mukioe muthiri kama gutugira uhoro thengio muno ngeithi icio ciothe ne twaciamukira thengio mheshimiwa wa Mary Bogwa women rep wa mbere wa county ya Naikuru mutumia Ngatha mundu hekete gitio na wekaine muno na guteithia andu aingi muno kuria Naikuru ithaa ria kimurene ria kinya ndirito ihura na Michael Njenga moerere Njoroge ekwamba guthoma mohoro ma thaa 3 nie na nie tondu ni ndero horo wa bypass imeke giothe ndima uko hwaidi ndagoko kumarua